Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwĩ karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa marĩ makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga, aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga, ariũ na arĩ ithe witũ, onakorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, onakorwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa 3 kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ Ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papapapapa. Ta rora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani, Mwathani, ithuĩ papapapapa twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ, nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, ndona Caitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩaga gĩathĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mwĩroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV, na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria, ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang Free to Air Decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38, ona kana ũtwandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Onakorwo ngĩa ndĩnyakagwo na ũtarĩ nĩ mũigĩre-rĩ, wendo wa mũthĩni na mwarĩ wa gĩtonga nĩ ta kwĩhumba kĩratũ kĩnene gũgũkĩra. No nĩ ndĩ mũkĩa, no thĩinĩ wakwa ndĩ gĩtonga kĩa wendo. Na nĩkĩo rĩu tũrakũrehera matirũka. Ti kairĩtu kau kanyu nĩkĩ mũkoragwo mwĩ tofauti ũguo? Nĩkĩ Na nĩguo eka? nginya ge gakuhĩ. Nĩkĩ eka? Rĩu karanegeneria andũ arabu maũndũ maingĩ atĩ ndarehe cari yakwa gwetha wĩra. Nĩ ũkũhota wĩra? Ĩĩ, biũ biũ. Tũrarĩ na mwanake ũngĩ gũkũ. Na nĩ aratũrakaririe mũno nĩkĩo tũramũbutanirie. Koguo ũnjĩre o wega. Nĩndakwĩrĩra. Nĩ ũkũhota wĩra. Ũndũ wa mũico, mũciĩ ũyũ wakwa wĩna airĩtu na nĩ airĩtu a mũrũthi, ndikwenda kũigua. Mkate nayo kusema kweli, siagi, bata. Wewe unajua umekula umeshiba, sio uko sambamba already. Ni umeniletea kikaa hivi. Nĩ o wa mwambĩrĩrio wanacihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Mũrata wa Ngai TV nĩ kuga na gwĩka. Thĩinĩ wa thama 33 mũraini wa 14 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩ, niĩ mwene nĩ niĩ ngũtwarana nawe na nĩngatũma muone ũhurũko. Kũhoya Ngai nĩ gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na gũgatũma ũrata witũ nake wongerereke. We wĩ Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo wa kũhota kũhũthĩra thakame theru ya gatũrũme, thakame ĩrĩa ĩtoragia Ndamathia na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia Caitani na andũ ake, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani na andũ ake. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Na nĩkĩo tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ ĩ haha nĩ ũndũ waku we mũtwĩroreri. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungatĩre, tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Haha tũrĩrikaga mahoya-inĩ na oroho kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ amu nĩ gũkorwo mahoya nĩ matũteithagia kũgĩa na ũgima mwega wa meciria na wa ngoro. Nĩ kũrĩ andũ momĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai, ona irio matingĩhoera hamwe, ona mahoya ma lala salama matingĩhoya hamwe. Na nĩ ahunjia mena thũmbĩ iria nene iria twĩkagĩra thaka ndune. Ũtheri wa tawa naguo ndũgacoka gũthera thĩinĩ waku ona rĩ. Onaguo mũgambo wa mũhikania na wa mũhiki ndũgacoka kũiguo thĩinĩ waku ona rĩ. Amu ahũri biacara aku nĩo mararĩ anene a thĩ, amu ndũrĩrĩ ciothe nĩ irahĩtithagio nĩ mĩthaiga yaku. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie? Ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenanie. Ũhoro wa maheni ũgatherema mũno, ũhoro wa waganu ũkaingĩha mũno, no ũyũ Ngai nĩetereire kuona, tondũ maandĩko maroiga njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Njokererai na niĩ nĩngamũcokerera. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ, twĩrute maya na mangĩ maingĩ. Nĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Na rĩgũkorwo rĩrĩ orodha-inĩ ya Ngai, na nĩ rĩkũrutũrũra iheo nyingĩ mũno. Kei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru, Ngai nĩ ũhotanaga, Ngai nĩ ũhithaga andũ aku, Ngai nĩ ũrũagĩrĩra andũ aku ti itherũ. Ti itherũ wĩ Ngai. Ti itherũ wĩ Ngai. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. He gwĩtĩkĩrĩka mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ nyonete hinya na ũnene waku. Nĩ nyonete mawĩko maku. Nĩ nyonete wĩhokeku waku Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Watwĩhokera tu mũthenya ũyũ wĩtagwo ũmũthĩ nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ tha. Nĩ ndakwambararia mũno Mũrungu ũrĩ hinya. Thambia na ũtherie Mwathani, tondũ kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Ndũkanoime athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi muoyo wa tene na tene arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Jehova tũririkane ũrĩa ũririkanaga andũ arĩa wendete. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ezekieli kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church na Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Igongona ici irĩ ithatũ nĩ ciaku igũtĩithie na ikũgocithie. Nĩ kũrĩ andũ me online, kũrĩ andũ me TV-inĩ locally, na ithuĩ twĩ gũkũ studio. Hamwe na arĩa ũhete a kũruta wĩra nao, rĩtwa rĩaku rĩroambarara. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ kĩrĩa ũthurĩte nĩ ũthurĩte, na kĩrĩa wamũrĩte nĩ wamũrĩte. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa ibuku rĩa Ezekieli, Ngai kĩgongona kĩa ma, ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Harĩa twatigĩire Ezekieli 8, Jehova Ngai, twahoya kũrutwo nĩ Roho waku Mũtheru. Twahoya gũthomithio nĩ Roho waku Mũtheru na kũgitĩrwo mũno nĩwe. Ũtukũ ndaimono nĩ ciambũrũrũkaga tondũ ũirũ wa nduma nĩ megocithagia naguo, no na nduma no yaku nĩwe wamĩũmbire. Ũtheri nĩ waku, maũndũ mothe nĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, Caitani ndarĩ kĩndũ gĩake. No endaga gũtunyana nduma atue nĩ yake, no ti yake. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ nyonete wĩ Ngai ũgĩka maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ wĩra ũyũ, hitha mũno no tũhithe mũno. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na tuge amen, amen, amen. Thank you, Lord. Ah, Ngai witũ nĩ mwega mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani, na ndĩmwĩre mũrĩ andũ a magegania, tondũ mũtiũrĩtwo nĩ hinya, na nĩ mũromanĩrĩria mũno rũgendo-inĩ. Nĩ mũrekĩrana hinya, nĩ mũranjĩkĩra hinya, na niĩ ngamwĩkĩra hinya, na tũkahota gũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete, na gũkũ rwagĩaka no rũingĩ o naruo. Ngai nĩ akĩrũteithie. Nĩ ndatinda na thayũ mũingĩ wa Mwathani, na ndatinda na gĩkeno kĩa Ngai, na ndatinda menyereirwo nĩ hinya wa Ngai. Ũguo ngagoca Ngai mũno, na ngetĩkia Ngai mũno, atĩ ũtorania wa Ngai witũ ũrĩ hamwe naniĩ. Ndĩrenda tũthiĩ na mbere na ibuku rĩa Ezekieli 8. Twakinyĩtie nĩ twathomete kamũraini ga gatano, tũkwambagĩrĩria kamũraini ga gatandatũ, na ngwenda tũcoke na thutha hanini kamũraini ga gatano nĩgetha ũririkane. Mathaa macio no maingĩ, thikũ icio no nyingĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kwĩrwo nĩ Ngai ũinamũre maitho maku. Na ũhoro ũcio wandwara kũraihu mũno, ũhoro wa andũ arĩa mahingũrirwo maitho nĩ Mwathani witũ Jesu Kristo. Na maitho maitũ nĩ ngũroraga ngona ta mahinganĩte, ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩ ngũmenyaga mathanwa ma wĩra wa Ngai na atirĩrĩri bũrũri, maitho mao nĩ marona wega. Nĩ tũgũthaitha Ngai mũno atwehererie wonje wa maitho ma kĩroho, tondũ maũndũ marĩa wonaga timo, maũndũ marĩa nyonaga timo, tondũ andũ aingĩ nĩ makoragwo na wonje wa maitho ma kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na kaingĩ na kaingĩ ũndũ ũrĩa mũndũ arona nĩonaga ũrĩa arenda kuona. No nĩ ngwenda tũgĩe na muonere ũmwe wa maũndũ. Twainamũra maitho maitũ ũguo, tuone ũnene wa Ngai witũ, tuone ũtheru wa Ngai witũ, na tuone ũhotani wa Ngai witũ. Ũmũthĩ nĩ njikarire thĩ ũguo handũ ndeciria mũno, na ndigwĩciragia ndĩna kĩeha kana ngĩtarania, atĩ kana stress nyuma nacio. Ngwĩciragia o ũhoro wa wagĩrĩru wa wĩra ũyũ. Nĩ ũrumagwo, nĩ ũgekagwo, nĩ ũthinĩkanagio. No ngera Ngai nĩ thengiũ, tondũ kĩrĩa kĩgekagwo nĩ gĩaku, kĩrĩa kĩrumagwo nĩ gĩaku, tondũ niĩ ndirĩ kĩndũ ndĩ. Na ndeciria ũhoro wa muonere witũ wa maũndũ, ndona nĩkĩo Ngai erire Ezekieli ainamũre maitho make. Tondũ muonere wakwa no ũkorwo wĩ tofauti na waku. Na ndirenda kwamba kwaria ũhoro wa mũiguĩre, ndĩrenda kwaria ũhoro wa muonere. Muonere waku no ũkorwo wĩ tofauti na wa andũ arĩa angĩ. Mũiguĩre waku no ũkorwo wĩ tofauti na wa andũ arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Muonere waku wa maũndũ. Nĩ ũkwendwo ũinamũre maitho maku, ũrie ngoro yaku nĩkĩ ĩrona, maitho maku nĩkĩ marona. Ũrie maitho maku nĩkĩ marerorera. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũyũ erwo ainamũre maitho make, erirwo marorie mwena wa gathigathini. Na gathigathini no tũgũthoma tũmenye nĩkĩ erirwo ĩrorere kuo. Nĩgetha warora ũkona, warũthĩrĩria ũkona. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngwĩciragia ũrĩa ta twanona ta tũhotetwo, no Ngai agakorwo arĩ igũrũ ritũ. Nĩ ngwĩciragia ũrĩa ndanainamũra maitho ngeciria ta ngũthira ndagĩka ĩyo, no ndarorereria maitho makwa harĩ Jehova, ũtorania ũkonekana. Nĩ ndanainamũra maitho ũguo ngona ta ndiganĩirio, no ngera Ngai nĩ thengio tondũ nĩ niĩ nyonaga ũguo. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ nĩ onaga ũrĩa arenda kuona. He hĩndĩ ĩmwe ndahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno nĩ andũ makĩenda kumagara. Na ndainamũra maitho ũguo ndĩmahingĩte, ndonaga andũ acio kumagara. No ndarora mwena wa gathigathini ngona ũhotani wa Ngai. Ta njĩra we wainamũra maitho ũrona kĩ? Niĩ ndainamũra maitho ndĩrona ũnene wa Ngai, ndĩrona ũtorania wa Ngai, ndĩrona hinya wa Ngai. Ndainamũra maitho. Nĩ ngwenda tũinamũre maitho tuone ũthĩnjĩri wa Ngai. Nĩ ngwenda tũinamũre maitho twĩtĩkanĩrie atĩ tũrahoya mahoya ma ngwatanĩro ma bũrũri. Onokorwo ũmũthĩ ndinathiĩ njatha-inĩ, ndiuma toro, nĩ thikagĩrĩria mũgambo wa Ngai ũrĩa ũnyendete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ, Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake, na ithuĩ tũthomaga kiugo kĩa Ngai. Na tũthomaga kiugo kĩa Ngai tondũ nĩ atwendete na nĩ tũmwendete. Na tũhoyaga Ngai ũyũ tondũ nĩ atũcokagĩria mahoya na nĩ atũthikagĩrĩria. Thĩinĩ wa Ezekieli 8 mũraini wa 5, hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, ta inamũra maitho maku rĩu, ũmarorie njĩra ĩrĩa ĩrorete gathigathini. Na niĩ ngĩkĩinamũra maitho ngĩmaroria njĩra ya gathigathini. Na atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa ũrorete gathigathini wa kĩhingo gĩa kĩgongona-inĩ-rĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ itonyero-inĩ rĩakĩo. Wahota kũhingũra maitho ũguo ũkore kĩgongona kĩrĩa kĩragũtũnga kĩroko nĩ kĩa ũiru. Wahota kũhingũria maitho ũguo ũkore kĩgongona kĩrĩa ũrona mwena wa gathigathini nĩ kĩa ũiru. Maũndũ marĩa ũranyita thimũ-inĩ nĩ ma ũiru. Maũndũ marĩa ũranyita message-inĩ nĩ ma ũiru. Ndũkanae kũinamio nĩ kĩgongona kĩa ũiru. Ndũkanae kũinamio ngoro mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ nĩ kĩgongona kĩrararakwo nĩ ũiru. Ũhoro ũcio nĩ twarĩtie mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ mwena ũrorete gathigathini wa kĩhingo gĩa kĩgongona-inĩ-rĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ, o itonyero-inĩ rĩakĩo. Andũ, ta inamũra maitho maku-ĩ, ũtige gũtongorio nĩ kĩgongona kĩa ũiru, tondũ nĩ ũgũkua tene. Nĩ ũgũthira tene. Na ũgũkua kĩroho tene. Kĩgongona kĩa ũiru kĩũragaga mũndũ kĩroho. Na nĩ kĩaragia maũndũ ma ũragani. Nĩ kĩaragia maũndũ ma mbara, ma ũninani. Tondũ nĩ kĩgongona gĩthamakaga kĩna ruo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ũkĩiguĩra mũrũ wa thoguo ũiru kana mwarĩ wa thoguo ũiru wambe wĩrore. Wambe ũmenye we nĩ atĩa ũsucceedĩte na nĩ atĩa ũhotometie. Nĩkĩ ũragĩte na nĩkĩ ũtũrĩtie muoyo. Tondũ kĩgongona kĩa ũiru gĩatonya thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Kaini, ainamũra maitho ũguo, akĩona igongona rĩa mũrũ wa nyina nĩ rĩetĩkĩrĩka, roho wa ũiru ũkĩmũtonya, ũragani ũkĩmũtonya. Ũguo kĩgongona kĩa ũiru gĩtonyagia mbara na maũndũ maingĩ ma ũragani na ũninani. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa mũndũ, nĩkĩ ũrona? Ithanwa rĩa wĩra wa Ngai, nĩkĩ ũrona? Mũtirĩrĩri bũrũri, nĩkĩ ũrona? Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtinda ũkĩaria maũndũ maingĩ, nĩ ihinda rĩa kũmenya twĩ mathaithana-inĩ nĩ tondũ wa bũrũri witũ. Na niĩ nĩkĩo wonaga ona matũhũhũ mangĩaria atĩa ndicokagia message, ndigĩcokia. Tondũ nĩndĩramenya wĩra-inĩ ũrĩa ndĩ ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Bwana asifiwe sana. Na andũ nĩ maratonywo nĩ roho mũru mũno mũno message-inĩ. Andũ nĩ maratonywo nĩ roho mũru mũno mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Andũ nĩ maratonywo nĩ kĩgongona gĩa ũnũhu na gĩa kũninana. Nĩ thĩna waku, nĩwe ũĩ Ngai ũrĩa ũtungataga ũrĩa atungatagwo. Ngai ũrĩa niĩ ndungataga na ũrĩa tũtungataga na atirĩrĩri bũrũri aya na ithanwa rĩa wĩra wa Ngai nĩ Ngai mwĩnyihia. Nĩ Ngai ũtangĩtinda akĩhũhania nawe kana naniĩ. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ Ngai ũyũ arũgamanire na Job. Akĩra Jobu etire wega ta mũndũrũme akĩmũria ciũria na amũcokerie. Ta wĩhande wega ta mũndũrũme. Onawe ta wĩhande wega ta mũtirĩrĩri bũrũri. Na ta ithanwa rĩa wĩra wa Ngai. Wĩra ũyũ ndutaga haha ti wa biacara. Nĩ wa gũtĩithia rĩtwa rĩa Ngai. Ndingĩikara thĩ njarĩrĩre mũndũ nawe kana njorote mũndũ nawe. Bwana asifiwe sana. Kĩgongona kĩa ũiru gĩ itonyero-inĩ. Kĩgongona kĩnene kĩa ũiru gĩ kĩhingo-inĩ. Kĩgongona kĩnene kĩa ũgo na ũragũri gĩ kĩhingo-inĩ. Na ithuĩ ta atirĩrĩri bũrũri nĩ tũkũbatara kũmomora itonyero-inĩ rĩakĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha mathaithana maitũ makinyĩrĩre Ngai. Maitho maku wainamũra marona kĩ? Ta wĩcirie ũhoro wa rũgano rwa Akani wa Karimi. Ahotithia kĩrĩndĩ nĩ tondũ kĩ? Tondũ ainamũra ũguo maitho make arona kabuti ka mũthuri wetagwo Ikama ga Kĩhibirania. Ta rora maitho ma Saũlũ rĩrĩa atũmirwo athiĩ akoragane. Ainamũra maitho make ũguo ainũkirie ndũrũme na indo iria ingĩ atahire na akahenania. No nayo ndungata ya Ngai ĩkamũria naguo mwanani ũcio ndĩraigua na hau nĩ wakĩ. Bwana asifiwe sana. Wainamũra maitho ũguo ũrona o maũndũ ma gũthira. Tamba wone ũnene wa Ngai. Tamba wone hinya wa Ngai. Tondũ kĩgongona kĩa ũiru kĩrĩ o itonyero-inĩ. Na nĩho andũ aingĩ marorĩra. Nĩho andũ aingĩ magonyeirwo ngingo. To kĩgongona kĩa ũiru kĩrĩ itonyero-inĩ. Na nĩkĩo kuona ona Gideoni athirwo nĩ Ngai athiĩ akarutĩre igongona rĩa ng'ombe ya mĩaka mũgwanja kĩhingo-inĩ, rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ. Tondũ rĩingĩrĩro-inĩ na riumĩro-inĩ nĩ hakoragwo na igongona nyingĩ cia ũnũhu na cia gũthatia na cia ũiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nũ wa kwanyu wĩ ũiru? Your sister, your brother, mamu wanyu, baba wanyu, your step sister, your step brother. Bwana asifiwe sana. Mutumia waku, muthuri waku. Nikio urerwo kigongona kia ũiru kĩrĩ o itonyero-inĩ. Tondũ mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ mũtarĩtonyana, tondũ nĩ wa nyũmba yaku. Na ndũrĩ wona maũndũ magĩtagĩra andũ hinya ta andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Itonyero-inĩ harĩa atĩ no nginya ũrĩgerera na no nginya ũriumĩra ho, nĩho mũhianano wa ũiru wa handũ. Arahũkai tũmomore mĩhianano ya ũiru, ariũ na aarĩ a ithe witũ. Tondũ mĩhianano ya ũiru nĩyo ĩcambanagia, nĩyo ĩiganagĩrĩra igenyo, na nĩyo ĩninanaga. Mĩhianano ya ũiru nĩyo yatũraga kanitha, nĩyo ĩgayaga kanitha. Bwana asifiwe sana. No tigaga gwakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa arĩa eki ũru. Arĩa eki maũndũ ma wogogi, tigana nao. Wĩrĩtwo tigane nao nĩ maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 37. Na no ngenire nĩ comment cia Thaburi 74. Ngai amũrathime inyuothe mugire nĩ mwamĩcokera na mwagĩthoma. 74 yothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũgakanwo nĩ ngoro nĩ arĩa me kĩgongona-inĩ kĩa ũiru. Ndũgakanwo nĩ ngoro nĩ tondũ wa andũ arĩa ogogi, arĩa me thĩinĩ wa kĩhingo-inĩ gĩa kĩgongona kĩa ũiru. Tondũ ica rĩtarĩ kũraihu no gũtemwo marĩtemwo mahohe. Ũguo nĩguo mũgambo wa Mwathani ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndũgatukanie kĩgongona kĩa Ngai na kĩgongona kĩa ũiru. Ndũgatukanie kĩgongona kĩa Ngai na kĩgongona kĩa mĩaki ya kũngĩ. Tondũ mĩaki ya kũngĩ nĩyo ĩrehage ũiru na nĩyo ĩrehage njatũkano. Mwathani arogocwo. Kĩgongona kĩu wĩnakĩo kĩa ũiru nĩkĩo gĩgũgũikia haraihu. Theria ngoro-ĩ, agĩria mũtĩ na wagĩrie maciaro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ihinda rĩa kwagĩria mũtĩ na kwagĩria maciaro. Bwana Yesu asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo akĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, ta inamũra maitho maku rĩu ũmarorie njĩra ĩrĩa ĩrorete gathigathini. Na niĩ ngĩkĩinamũra maitho ngĩmaroria njĩra ya gathigathini. Na atĩrĩrĩ, mwena ũrĩa ũrorete gathigathini wa kĩhingo gĩa kĩgongona-inĩ-rĩ, nĩkuo mũhianano ũcio wa ũiru warĩ o itonyero-inĩ rĩakĩo. Ugai Ameni. Raini ya gatandatũ ĩkoiga atĩrĩrĩ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, mathanwa ma wĩra wa Ngai. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, nĩ ũrona ũrĩa mareka? Naguo ũguo nĩ ta gũkũũria kana nĩ ũrona maũndũ manene ma thahu marĩa andũ a nyũmba ya Isiraeli mareka ho, magatũma nyume handũ hakwa harĩa haamũre ndĩĩũrĩre thiĩ kũndũ kũraya mũno. No rĩrĩ, nĩũgũcoka wĩonere maũndũ mangĩ ma thahu manene ma makĩria. Ngwĩciragia ũhoro wa thahu, na ngona thahu nĩ umaga rũrĩmĩ-inĩ rwaku, nĩ wĩthahagia na rũrĩmĩ. Ngũroraga thahu wa mĩario. Ah, thahu wa mĩario nĩ ũgwati, tondũ kaba ũkirĩte wage kwaria. Tondũ waria nĩ ũmenyekaga ũrĩa ũkuĩte, kĩrĩa ũkuĩte ngoro. Ũgĩciria nĩ gwĩtigĩra ũretigĩrwo, ũgakora nĩ wamenyeka wĩ mũndũ wĩna ũragani thĩinĩ wa ngoro yaku, wĩna ũninani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yaku. Agĩriai mũtĩ na mwagĩrie maciaro. Onayo mĩario yanyu-rĩ, rũrĩmĩ rwaku-rĩ, ta reke rũtige gũtuĩka rwa kwaria maũndũ ma mwĩgatho. Ta reke rũtige gũtuĩka rwa kwaria maũndũ ma kwĩhũra gĩthũri, tondũ nĩ rũgũgwĩkĩra thahu. Andũ aingĩ mekwaga mwathani nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Andũ aingĩ mekwaga ũthamaki wa Ngai nĩ tondũ wa mwĩgatho wa rũrĩmĩ. Andũ aingĩ mekwaga kũiganĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai tondũ nĩ mekũiganĩrĩra igenyo na rũrĩmĩ rũrũ. Na igue mũndũ nĩ aigĩrĩra mũndũ kĩgenyo biũ, no ũgakira. Ũkaigua nĩ waigĩrĩrwo kĩgenyo biũ no ũgakira, tondũ we ndũrenda kwĩhia na rũrĩmĩ. Nĩkĩo ndungata ya Ngai yoigire nĩ ngwĩrĩithia mĩthiĩre-inĩ yakwa hĩndĩ ĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ mbere yakwa. Atĩ ndaikarire itekwaria ngĩkirĩra ki ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ rwakwa. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩkĩo wonaga gũkira rĩngĩ nĩ kwega. Atĩ ndaikarire itekwaria ngĩkirĩra ki nĩgetha ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ rũrũ rwakwa. To rũrĩmĩ nĩ rũragwatia andũ thahu. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie. Andũ aingĩ me mbĩrĩra nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Andũ aingĩ nĩ monjete nĩ tondũ wa rũrĩmĩ. Ngai nĩ atũteithie. Rĩrĩa ũrĩa mwaganu arĩ kĩhingo-inĩ kĩa ũiru, Ngai nĩ andeithie na agũteithie o nawe ndũkae kwĩhia na rũrĩmĩ rwaku. Jesu mũthamaki wa thamaki arokũririkana. Rũrĩmĩ rũrũ nĩruo rũrumanaga. Rũrĩmĩ rũrũ nĩruo rugaga nĩ ũkũnyona nĩ ũkũnjĩtĩkia, nĩruo rwĩhĩtanagĩra. Na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya kwĩhĩtĩra mũndũ nĩ ũgwati. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa mwĩhĩtwa. Na ngwĩciria harĩ handũ okay, no ndingĩhĩtia mũno, harĩ o handũ tũkuona ũhoro wa mwĩhĩtwa thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ĩgũkorwo ĩ reference-inĩ nĩgetha mũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ona kũ pledge kĩndũ ũkaga kũruta nĩ nĩ kwĩhia na rũrĩmĩ, nĩ thahu wa rũrĩmĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũguo, tondũ waririe na rũrĩmĩ. Nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩroiga nĩ kuoha nguoha rũrĩmĩ rwakwa ndikae kwĩhia na rũrĩmĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki aronjiguĩrĩra tha na akũiguĩrĩre tha. Mwathani arogocwo. Raini ya mũgwanja to hau nĩ tũkĩhutahutĩtie. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya mũgwanja na ya kanana. Nake akĩndwara mũrango-inĩ wa nja ĩyo, na rĩrĩa ndacũthĩrĩirie, ngĩona karima rũthingo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo nake akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, rĩu ta aramia karima kau ke rũthingo-inĩ. Rĩrĩa, na rĩrĩa ndatharirie rũthingo o hau karima-inĩ kau, ngĩcoka ngĩona mũrango. Bwana asifiwe sana. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, ta tonya, wone waganu wa maũndũ ma thahu marĩa mareka ho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Wone waganu wa maũndũ marĩa mareka ho me thahu. Reke ngũthomere raini ya ikũmi. Ngĩgĩtonya, na atĩrĩrĩ, ngĩona ndwere-inĩ ciothe cia rũthingo gũkururĩtwo mĩhianĩre ya mĩthemba yothe ya nyamũ iria ikurumaga, o na nyamũ iria ii mũgiro, o na ngai ciothe cia nyũmba ya Isiraeli, cia mĩhianano ya kũhoywo. 11 naho hau Mbere yayo hakarũgama andũ 70, athuri a nyũmba ya Isiraeli, na gatagatĩ-inĩ kao hakarũgama Jaazania wa Shafani, na mũndũ o mũndũ wao anyitĩte na guoko rũgĩo rwake rwa gũcinĩra ũbumba, naguo mũcingo wa ndogo ya ũbumba ũgatogaga na igũrũ. O mũndũ o mũndũ anyitĩte rũgĩo rwa gũcinaga ũbumba, naruo ũbumba ũgatogaga ũrorete na igũrũ. Nĩ ũrĩa twarumĩirwo mũno nĩ andũ me Amerika, twacina ũgĩtuĩka nĩ twatogereria andũ mũno, na ũrĩa ũcinagĩrwo kũrĩa Pope agĩthurwo ũcio ndwaragia ũhoro waruo. Ngai witũ nĩ atũteithie, na ndũkanorote mũndũ. Na ũhoro wa magongona mũtoĩ tigagai kwaria ũhoro wamo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ah, Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 12, tondũ haha ciugo ici nĩ ciĩtaũrĩte mũno. Hĩndĩ ĩyo agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Mũrũ wa mũndũ, nĩ wona maũndũ marĩa athuri a nyũmba ya Isiraeli mekaga na hitho me nduma-inĩ, mũndũ o mũndũ wao arũgamĩte nyũmba yake thĩinĩ ya mĩhianano? Haha ndĩrenda wĩcirie mũno. Amu moigaga atĩrĩ, Jehova ndegũtuona. Jehova nĩ atigĩte kũrũmbũiya ũhoro wa bũrũri ũyũ. Hau reke twĩcirie ũhoro waho. Nĩ magongona maigana marutagĩrwo hitho-inĩ? Nĩ maũndũ maigana me thahu mekagwo ariũ na aarĩ a Ithe witũ? Kĩrĩndĩ gĩkiugaga Jehova ndegũtũũria na ndegũtuona. Nĩ maũndũ maigana atĩa athuri a, Jerus a, a Isiraeli mekaga me nduma-inĩ na me hitho-inĩ? Nĩ magongona maigana atĩa marutagwo hitho-inĩ? Ngai nĩ atũteithie ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndĩratũmĩirwo mbica ya lizard nĩyo njagathi, tũcagathi tũrĩa tũrĩaga rwagĩ thĩinĩ wa nyũmba. Ndĩratũmĩrwo nĩ mũndũ akorete twake thĩinĩ gwake thĩinĩ wa kitchen arakora tũna tũcagathi tũu. Ah, kona ĩno, kona ĩno, kona ĩno. Ararigwo atĩrĩ, ũndũ ũcio nĩ kawaida? Aragĩtũhũra thimũ arandũmĩra nĩgetha njũrie kĩũria. Aranjĩra tondũ mũthuri wakwa nĩ arutaga magongona matarĩ mega na nĩ akĩhurũkire rĩ, ti kwaya gũkorwo ũyũ nĩ roho wake? Ndamũria mwarĩ wa ithe witũ, mũthuriguo atakĩrĩ njagathi? Tokorwo nĩ roho wake ũranyumĩrĩra. Nĩwona andũ kũrĩa mathiaga? Andũ mathiaga kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Tũcagathi tũu nĩ mwatũmenya. Na nĩ thomithĩtie ũhoro wa njagathi kũrĩa njatha-inĩ. Na mbũmbũĩ na rũrenda rwa mbũmbũĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu rĩ, nĩwamenya kwanja gacagathi gaka mwena ũyũ karĩ, eh, nĩko nĩho aikaraga etiranĩtie arorete ũguo. Ndeciria atĩrĩrĩ, njethe igongona rĩmwe rĩa mbũri ĩ, hũre na tatha gũkũ na thakame. Bwana asifiwe sana. Ndĩramenya ũcio tũtirĩ hamwe. Na ndageria kũmwarĩria ndĩraigua nĩ kũmũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tigagai kũgĩa na meciria me gũkoragwo na meciria mena thahu. Wona njagathi nĩ gũikĩrio, nĩ gũtũmĩrwo. Njagathi ĩtũmĩtwo nũ gwaku? Na ũngĩona ũndũ ũrĩa mũndũ etigagĩra mũno nĩguo ekaga, nĩ ũtũmaga njagathi kwene. Nĩ ũtũmaga nyenje kwene. Ta njĩrai, ona harĩ ũngĩ wĩrĩgĩte kũnjĩra Rwagĩ rũrĩa rũramũrĩa ti rwa kawaida, nĩ rwagĩ rwa gũikĩrio. Hĩĩ! Message ĩyo ona ndimĩtharĩtie, ngwĩciria ĩ haha. Rĩu waga kũgũra neti tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe sana. Message ĩyo ĩ haha. Tondũ andũ nĩ metĩkirie maũndũ marĩa marĩ thahu. Na andũ nĩ metĩkirie maũndũ mothe nĩ gũikĩrio. Wahĩngwo nĩ gũikĩrio. Waikĩrio kũhĩngwo. Warwara hanini nĩ attack. Harĩ ũngĩ nake kana gake karagĩire thita. Ĩtagwo thita ĩrĩa ĩrĩa ĩtũrĩkaga mahira thita ĩkarĩa rwara. Akĩnjĩra na nĩ ũĩ mwana ũcio cũwe agĩkua Atigirie mũgeithia akĩmwĩka ũũ, amwĩkire ũũ, kara kau nĩko kararwarire, na cũwe akuĩte mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Tondũ kũrĩ maũndũ marĩa mwĩtĩkĩtie me thahu. Rĩu korwo nĩ mwena ũrĩa ũngĩ rĩ, ũngĩerirwo ũkarĩhe gathirĩ ga cũcũ. Nĩ mũĩ meciria maitũ nĩ magĩte thahu, tondũ tũtiĩciragia maũndũ magima. Na andũ ũhoro ũcio wa gũikĩrio nĩ ũritũhĩte mũno, tondũ nginya he mũtumia ndĩrakorire akĩhoera ngari ĩtũrĩkĩte kũgũrũ. Na nĩ ngari yatũrwo kũgũrũ nĩ mũcumarĩ. Icindwe, mũkwendaga ngue, ndigũkua, thiĩ wĩkĩre ngari magũrũ na macekwo wega. Bwana asifiwe sana. Andũ mena maũndũ marĩa maretĩkia na maũndũ ma gwĩthondekera. Na kĩgongona gĩa gũthũkio meciria nĩ kĩritũ. Kĩgongona kĩa gũikĩrio kĩa ũiru nĩ kĩritũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ mũnoticĩte maũndũ macio. Kana no niĩ ngĩnoticĩte. Niĩ nĩ ndĩkĩragwo na ngakĩra Ngai nĩ wega na ngakĩgoca Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũcio ũkangenia mũno. Reke ndĩmũcĩre mũrata wa Ngai nĩgetha onakuo mũgakĩingĩraga rĩmwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ kana nĩ ũkorete ũndũ ũcio, kana nĩ mũnoticĩte ũndũ ũcio, maũndũ mothe nĩ gũikĩrio, maũndũ mothe nĩ attack. Nginya ngari mũndũ kwaga gwĩkĩra pumzi no gũikĩrio. Bwana asifiwe sana. Ngari kwaga gwĩka alignment no gũikĩrio. Tondũ meciria maitũ twainamũka tũrona gũtorio. Nĩkĩ kĩratũma muone gũtorio nĩ maroho moru? Nĩkĩ kĩratũma muone gũtorio nĩ ndamathia? Kĩgeranio kĩa Ngai ũrenda gĩgũkore na njĩra ĩrĩkũ? Ndũkĩbange ciũria iria ũkũrio ũhonokio-inĩ, na ũbange kĩgeranio kĩrĩa ũkũgerio ũhonokio-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ mena guoya. Ta thikĩrĩria ũigue raini ya 12, 13. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, O na rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thahu makĩria marĩa mekaga. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno me thahu andũ mareka, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũtigatheke andũ a Ngai tondũ maũndũ mangĩ njĩragwo nĩ maũndũ maritũ. He mũtumia ũngĩ ũranjĩrire we nĩ mũhonoku na nĩ endete mwathani no nĩ araikĩrio mũno mũno roho wa ũmaraya tondũ arathiĩ thoko agakora mbura nĩ ĩhingũki. Rĩu angĩkorwo ndũkũhingĩte wega njũke ngũhinge. Wathiĩ handũ athiĩ kũgerera harĩ arũme, ndĩmũhoere Ngai mũno, mbura ĩkehingũra. Nĩguo manjĩraga haha. No maũndũ kĩhingage wega na ũgakĩrũmia. Atĩ nĩ aramenyire nĩ aikĩirio roho ũcio wa ũmaraya. Na rĩu ndĩmũhoere mũno. Hii, ũkarigwo rĩu gĩthirĩ wa waithĩra. Gĩthirĩ, ndeĩtire gĩthirĩ, gĩthirĩ. Mũndũ wa waithĩra nĩ ũgũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ithe ndiamwĩra mũtigatheke andũ a Ngai. Tũmaũndũ tũngĩ andũ mena maũndũ mathũku meciria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩnjũria nĩ ũkũhota kũhoera thimũ-inĩ, ngĩmwĩra ĩ ũka kanitha-inĩ, kuja kwa kanitha. Rĩu tũrahoya atĩa? Ngai teithia mbura ĩtigage kũhingũka. Nĩkĩo mũhenagio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrona hena roho ũranjema. Inyuĩ nĩ mwĩkagĩra? Mũciĩkagĩra? Ndikĩũĩ ĩ, no ndirĩ ndaigua ũguo, nĩ ũrĩa njĩrĩtwo. Niĩ njaragia ũndũ ũrĩa nderwo, ndiaragia matũhũhũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ marĩa me thahu me kanua-inĩ gaku, me rũrĩmĩ-inĩ rwaku. No niĩ ndicokagĩria mũndũ ũru, no nĩ ndĩkĩũragia mũndũ rĩu rĩ, rĩu tũgwĩka atĩa hau rĩu? Githĩ ti ũkĩhingage wega mwarĩ wa ithe witũ? Hallelujah. Ndĩrenda wone tũmaũndũ tũrĩa andũ makuĩte, tondũ nĩmo maũndũ marĩa me thahu, marathahia nginya wĩra wa Ngai. Wahĩngwo cindwe, atĩ nĩ gũikĩrio ngwe njonoke. Wagĩthiĩ ũng'ethetie ũrorete igũrũ rĩ, na wathiĩ ũhiũhĩte rĩ, si hata wahenga walisema mwenda pole hajikwai. Lakini sikuwa hapo wakisema mimi. Nĩ kũrĩ maũndũ me thahu matũrigicĩirie tũtaramataũkwo. Na caitani kau nĩ karata gake. Mwĩtĩkie roho wake. Tondũ rĩingĩrĩro-inĩ nĩ kũhandirwo kĩgongona kĩa ũiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩ mwana arwara homa, na homa ndakwĩra tata wao rĩrĩa arokire aramũrora ũguo no ndĩramenyire mwana ũyũ wakwa no ekũgĩa na attack. Rĩrĩa ndĩratwarire mwana ũyũ kwa mother-in-law no ndĩramenyire no ekũgĩa na attack. Andũ maraiganĩrĩra nginya igeno tondũ nĩ kũgĩte na kĩgongona kĩa rĩingĩrĩro kĩa ũiru na gĩkagwatia andũ maũndũ marĩ thahu. Ezekieli akĩũrwo nĩ ũrona? Ĩ nĩ ũrona maũndũ marĩa andũ aya mareka? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngwĩciria nĩ tũratwarana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũrona maũndũ macio me thahu andũ metĩkĩtie. Harĩ ũngĩ ndirikanaga wa 44 no ũcio Ngai nĩ akĩmũteithirie mũno. Ah, mũtumia. Ndendete kũrĩha nyũmba. Ahũraga thimũ. Ũcio nĩ ndirikanaga ahũrire rĩmwe tũikarĩte metha-inĩ na na reverend akĩnjũria atĩrĩrĩ, nũ ũcio? Ngĩmwĩra nĩ mũtumia ũrenda tũhoe ĩ ndakonwo nĩ landlord. Bishop, ringithia ihoya ĩ, ngererie ngererie gas yakwa balcony-inĩ. Ũyũ ringithia ihoya biũ ũmũrigithie ũmũrigithie ũmũrigithie. Egũkora nĩ ndathama. Ngĩmũria rĩu ũrenda tũhoe mahoya ma kũiya nawe ndũrĩhe nyũmba yene? Ĩno nĩ ndaimono yoka. Ndaimono na nĩ nyũmba akĩte akomborithie biacara-inĩ. We nĩwe mũici. Bishop, ringithia ihoya kũringithia yũrĩa harĩa thĩ. Na ndakorwo hĩndĩ ndarĩkia kuoha mattress, ringithia ndakanyone. Ringithia ihoya. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ maũndũ marĩa marĩ thahu matũrigicĩirie. Nginya igongona cia ũtunyani. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, ũrenda tũtunyane mbeca, ũrenda tũtunyane mbeca cia landlord, githĩ tiwe ũkomaga kũu, si ulipe? Na ndũkananjĩre rĩngĩ tũhoe mahoya ta macio. Na nĩ anyitirwo, ndorire. Maũndũ mangĩ akĩrĩ kũhũthĩra hakiri. Kotangĩaria na mũndũ wega kahora ũmwĩre rĩu rĩ, ndirĩ ndĩrona mbeca, ngirĩrĩria nĩ ngũkũrehera mbeca ciaku. Ndatua kuma ndamuona, ndarigwo ko ũtanahoya. Ĩ rĩu ũngĩhoya wĩre Ngai atĩa? Aya acirika manyonagia rũgano. Ũngĩhoya wĩre Ngai atĩa? Ngai nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia we mũrĩithi mwega. Teithia landlord ũyũ ndakone tenant ũyũ, nĩgetha tenant ũyũ ahote kũũra. Ona harĩ, na nĩ ndanamwĩra ũhoro wake wacokirie ngatho kanitha-inĩ ũmwe ndarĩ Ndondora. Arĩ na mbirũ ya ngiri 96,800, icio itikoima mũtwe. Akĩũra. Nĩ tene akĩũra agĩũka kanitha-inĩ kũruta ũira. Mwathani arogocwo andũ a Ngai. Haleluya. Haleluya. Toigai kuonekanĩrwo nĩ Ngai. Andũ magakiuga kuonekanĩrwo nĩ Ngai. Nĩ andũ aigana marokĩte kũrĩa kũnyona thibitarĩ? Nĩ tũrokĩte mũnyinyi wa ciarĩndĩ. Nĩ tũronire Ngai nĩ ekĩte ũndũ. Ĩ nĩ mũĩ nĩ ndĩrahotire kũũra. Ndĩramatiganire hau na mbirũ ciao. Ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ macoke moige ameni. Ngĩmoria andũ, andũ, andũ a Ngai, andũ a Ngai. Moiga tũninwo nĩ Jehova. Githĩ ũyũ ti mũici ũyũ? Mũnyinyi wa ciarĩndĩ githĩ ũyũ ti mũici? Mũroiga ameni tondũ nĩarahotire kũra thibitarĩ na mbirũ ya Kenyatta. Haiya, andũ makena yanga ti wega kũu. Tondũ andũ nĩ mahandirwo maũndũ marĩ thahu. Andũ mahandĩtwo maũndũ marĩ thahu. Ona gwĩka maũndũ me thahu marona tarĩ o kawaida. Marona tarĩ lifestyle. Ngĩmwĩra niĩ tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Na ta mũhunjia ũrĩa wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ, Tondũ nĩ gũtigĩrwo ndatigirwo nĩ pastor ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Niĩ ndikũnyitanĩra nawe. Thiĩ ũrĩhe mbeca ciene. Hĩ! Na andũ makambia kũheana itũmi. Ĩĩ, ona andũ maingĩririe nginya maathani ma Ngai rĩngĩ itarĩ ndaigua atĩ kĩndũ kĩone rĩathani rĩa Ngai rĩroiga kĩndũ kĩoneku gĩtirĩ mahũthia. Ngĩmera rĩu ti rĩathani. Atĩ watho wa hiti ugaga kĩndũ kĩoneku. Andũ makĩingĩhia maathani maathani mongereirwo hĩndĩ ĩyo kanitha. Na ngĩrwo nĩ ndaconora mũtumia ũcio. Ngiuga nĩ roho ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ndaconora. Ti tũnyitane moko tũcokie ngatho tondũ nĩ arahotire kũra thibitarĩ na nĩ arahonirio nĩ Ngai. Kĩama nĩ waringĩrwo, rĩha thibitarĩ, lipa bill za wenyewe. Ti tũnyitane moko rĩu tũcokie ngatho. No imagine rĩu ndĩ hau na kanjũ ya white ya ibungo 33 mũtungatĩri mwega na gakobia ka, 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 gaka twĩkagĩra ga kĩrĩa ka njaro gakoragwo ge ka njaro kau gatikoragwo kena ũhoro. Ah, Ngai nĩ twagũcokeria ngatho. Haleluya. Twanyitana moko tũhoe mahoya ma ngwatanĩro nĩ tondũ wa ũguo mwarĩ wa ithe witũ arahotire kũra thibitarĩ na arora na mbiru. We. Bwana asifiwe sana. Rĩha indo ciene, niĩ tũtikũiya nawe. Mbiru ya thibitarĩ ngĩmwĩra rĩha. Na ndakwĩra tondũ arĩ mũnyinyi wa Chairlady, ndiahunjirie kũu rĩngĩ. Ugai ameni. No naniĩ nĩ ndaririe. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana Yesu asifiwe sana. Tondũ maũndũ macio andũ marona rĩo ma kawaida. Kũra thibitarĩ harĩ we akĩrĩ kĩama ũhote kũiya mbirũ. Akĩrĩ kĩama kĩa Ngai nĩguo ũrona tarĩ kĩama kĩa Ngai. Ũrona tarĩ rĩu nĩkĩ? Tondũ maũndũ me thahu nĩmo mamũrigicĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta reke ngũcokerere raini ĩno ya, ya 13. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, o na rĩu nĩ ũgũcoka kuona maũndũ mangĩ ma thahu makĩria marĩa mekaga. Ũici nĩ maũndũ me thahu. Rũmena nĩ maũndũ me thahu. Ũramena mũndũ for nothing. Ũraigua ũmũmenete tondũ nĩ agũkĩra. Atĩrĩrĩ, ũgũtũra ũkĩrĩtwo. Haiyaĩ, we ũgũtũra ũkĩrĩtwo. Arahũka, ũtigane na maũndũ maingĩ me thahu marĩa marekwo nĩ kĩrĩndĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ maũndũ maingĩ mũno me thahu marĩa wĩkaga. Rĩu ta njĩra biũ biũ ma mũndũ gũka kũruta ũira kanitha-inĩ na ma na ma na ma rĩ, atĩ nĩ aringĩrwo kĩama gĩa kũra thibitarĩ rĩ, na kanitha ũkoiga amen, kanitha ugaga amen maũndũ-inĩ mothe. Ngai acirika Ngai mateithie. Na kuma hĩndĩ ĩyo ngĩambĩrĩria kwĩbundithia na kũbundithia andũ, ti maũndũ mothe mũriugaga amen. Harĩ ũngĩ wokĩte njatha-inĩ akiuga nyumĩte njera mwathani arogocwo na ngwendaga kwĩita mwathani arogocwo andũ makoiga amen ũũi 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 ngwendaga kwĩita rĩu ngwendaga handũ ha ndĩite mũhe tigiti ngĩmwĩra toka uende uma ũthiĩ na ũtigane na roho wa maheni angĩkorwo nĩ ahenanĩtie kanitha wĩ hau kĩanda njatha-inĩ makanitha merĩ gwitũ kwarĩ gwa gatatũ na kwa mbere andũ nĩ marĩrĩte mũno Ui, ndũkae kwĩita mũrũ wa ithe witũ ndũkae kwĩ ngĩmwĩra wĩcurie haha wĩ hamũkwa njibungirie hapa ũkue tũkĩonaga tũgĩcoka kwĩrwo kũu nĩ ahothithirie Gwĩ kũndũ ahũthĩirwo 10,000, kũngĩ 4,000. Rĩu okaga kũihũrĩrĩria ikinye thate athiĩ akarĩhe nyũmba. Ngĩmwĩra ũũ, ũcio wĩra ndirutaga wa ũhinga na wa maheni. Na Ngai nĩ ahete roho wa gũkũrana. Niĩ ona ũngĩũka ũrute ũira atĩ nĩ ũrarĩire nĩ njũragia Ngai, nĩguo mũndũ ũyũ nĩ ararĩire? Ngai agĩcokagia. Mĩtugo ĩyo rĩu yathirathirire. Ona harĩ ũngĩ weitĩte wa gwitũ rĩrĩa my auntie arĩ muoyo akĩnjĩra, ũi John, ndũthiĩ ũrenge ng'ania ndakae gũkĩita. Na kwanja mwanake ũmwe wake nĩ mũnene mũno na mũirĩtu wake ũmwe nĩ pilot ũmũthĩ. Ũmwe nĩ mũnene mũno wĩra-inĩ wa thirikari. Anjĩraga nĩ waregire nĩ waregire kũrenga baba mũkwa woigire ambe acure hanini. Ĩ tondũ mũndũ ũyũ nĩwe ũrenda kwĩita rĩ, na nĩ gũtũrĩka rĩ, akĩrekia gacturu ũguo nyũmba ĩkĩinaina. Ngĩreka aikare ndagĩka icio. Nĩ ndaiguire nĩ kwambĩrĩria kũnunga ngĩrenga mũkwa na ngĩ make sure ndakuĩte. Ndageririe kwĩita arakuire gĩkuũ gĩa gũkinyia mĩaka. Ĩĩ anga nĩ ndĩraingatwo anga aciari onao rĩngĩ nĩ magiaga ciana. Nĩ kũrĩ aciari kĩgio. Nĩ kũrĩ aciari kĩgio, nĩ kũrĩ aciari mangĩkũgia ũmake. Wamũgũrĩra nguo ĩno akoiga arenda ĩrĩa ya rendi. Wamũgũrĩra ya mburuu akoiga ona ya mburaki ta ĩrĩa ya tataguo nĩyo ndĩrenda. Wamũnengera 1,000 akoiga ekwendaga 2,000. Hii. Ũcio nĩguo ahanaga. Bwana asifiwe sana. Erĩte mwanake wake rĩu niĩ ndiĩ nyuaga cai mũciĩ. Ndĩnyuaga cai ta arũme arĩa angĩ kambĩ. Mwanake akĩmwĩra, baba, baba, ndũke ngwandĩkĩre mũndũ ũrugagĩrwo haha ũkarĩa wega na ũkanyua wega. Ĩĩ nengagĩra mbeca ciakwa ngeikaria nacio. Na tiwe ũmũthomithĩtie hĩndĩ ĩyo, athomithĩtio nĩ anko yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. My auntie anjĩrire, John, Ngai, rĩu areka biũ. Ngĩmwĩra tata, tũtige kũmaka. Ũgakĩrĩ gũtũrĩka. Ũrĩtindanagĩrĩra na ndũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno me thahu marathahia wĩra ũyũ, magathahia ngoro citũ, meciria maitũ, tondũ rĩingĩrĩro-inĩ ritũ kwĩna kĩgongona kĩritũ mũno kĩa ũiru. Bwana asifiwe sana. Na roho ũcio ũthiaga ũgwatanĩtio. Ta rĩu ũcio ahenanĩtie, ũcio ũkĩte njatha-inĩ ahenanĩtie ta arohetwo mĩaka 12. Na rĩu nĩoka. Na kũrĩ angĩ ndatũmĩirwo oragani. Magĩũka makiuga moimĩte njera. Ngĩmera inyuĩ mũtiumĩte njera. Inyuĩ wĩra wanyu nĩ wa kũninana. Tũikarĩte thĩ wabici kwanja na nĩndirikanaga ndarĩ nyiki. Wĩra wanyu nĩ wa kũninana, nĩ gũtũmwo mũtũmĩtwo. Na thiĩi muge ndĩ sawa. Rekei ndĩmwĩre, kei tũhoe Ngai atũhe roho wa gũkũrana. Tũkwendagwo tũteithie kana kĩ. Maũndũ marĩa marĩ thahu nĩmo marigicĩirie andũ. Na mũrona thahu tarĩ ũhonokio na tarĩ kũrikĩra. Wakorora hanini gĩkorora kĩu nĩ gĩa gũikĩrio kũrĩa kiumĩte na nĩwe ũnyuire maĩ mahehu ta gĩthirĩ. Ta rĩu nĩ ndĩratigĩtie hanini ningĩ gwĩka atĩ ũhoro wa tũmaĩ tũhehu. Mwathani arogocwo. Nĩ homa wĩna nĩ gũikĩrio nĩ thũ ciakwa. Thũ ciaku nĩcio ikũheire maĩ mahehu. Bwana asifiwe sana. Kĩgenyo nginya kũndũ gĩtagĩrĩire ũkaigĩrĩra andũ. Bwana asifiwe sana. Te homa ĩno ndĩnayo rĩ, nĩ ya gũikĩrio. Ĩ nĩkĩ mũtaraikĩria andũ a Ngai? Nĩkĩ mũtaraikĩrio? Kaĩ na homa nĩ ya gũikĩrio. Ĩno ndĩrona ta ndĩraikĩirio nĩ ng'ania. Ai, wacha ujinga na uache upuzi. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo Ezekieli erirwo ũmũndũ ũrĩa wĩna andũ aya nĩ mũingĩ. Araramia karima wĩrorere nake akĩmomora rũthingo nĩgetha one wega. Agĩkora maũndũ marĩa me thahu marekwo nĩ andũ nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ maũndũ maingĩ. Amen. Reke twĩthomere kiugo kĩa Ngai andũ a Ngai nĩgetha gĩtũrute, nĩgetha gĩtũthomithie. Ndĩrakorire Mũtumia ũngĩ amunyĩte mũhaka handũ, akamunya kamũhaka agagathamia gakaiga haha, akariganĩrwo nĩ kũmunya ga gatagatĩ na karĩa kangĩ ka harĩa mũico akamunya, no hena kabikoni kangĩ gathecereirio handũ thĩ wega. Ngĩmwĩta ngĩmũria mwarĩ wa ithe witũ, gaka na kamũhaka gaka wamunya rĩ, na maandĩko nĩ maregete ũhoro wa kũhatĩka mĩhaka rĩ, wĩ mũrume rĩ, wagathamia haha wakarehe haha nĩkĩ? Niĩ ndathima na maitho ma ngoro ngĩona mũgũnda ũyũ ũgĩatũrwo niĩ nĩ ndahingirwo maitho nĩ ndaikĩirio roho wa gĩthagathago nĩ my sister. Ngĩmũria, ĩ kamũgũnda gaka ũraiya ka fiti igĩrĩ, baba witũ nĩ andutire ũndũ wa bata mũno. Na akĩhurũkia ũhoro, kamũgũnda gaka ũroya ka fiti ĩmwe gaka rĩ, ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia cigana kuma haha nginya haha? Akĩnjũria atĩ, gaka kuma haha nginya haha ũngĩaka nyũmba cia gũkomborithia cigana? Ũngĩhanda mbembe cigana kuma haha nginya haha nginya harĩa kĩanda? Akiuga nĩ roho wa gũikĩrio nĩ sister yake rĩu akĩhĩngĩcwo. Ngĩmũria nayo mabu ĩroiga atĩa ya survey. Ngĩmwĩra ũcio nĩ ũici. Bwana asifiwe sana. Tondũ andũ nĩ atharie meciria. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa raini ya 14. Hĩndĩ ĩyo akĩndwara mũrango-inĩ wa kĩhingo kĩa nyũmba ya Jehova ũrĩa warorete gathigathini, na atĩrĩ, hagĩkorwo haikarĩte andũ-a-nja makĩrĩra nĩ ũndũ wa Tamuzu. Nake agĩkĩnjĩra atĩrĩ, Nĩwona ũndũ ũcio, wee mũrũ wa mũndũ? Ningĩ nĩũkuona maũndũ mangĩ manene me thahu moru makĩria gũkĩra macio. Wee, nĩguo mararĩrĩra Tamuzu. Bwana asifiwe sana. Nake akĩndwara o nja ĩrĩa ya thĩinĩ mũno ya nyũmba ya Jehova, na atĩrĩ, o hau mũrango-inĩ wa hekarũ ya Jehova-rĩ, gatagatĩ-inĩ ga gĩthaku o na ga kĩgongona, hagĩkorũo haarĩ ta andũ mĩrongo ĩĩrĩ na ĩtano mahutatĩire hekarũ ya Jehova, na makaroria mothiũ mao irathĩro-inĩ rĩa riũa, nao makĩinamĩrĩra riũa marĩhoe marorete na kũu irathĩro-inĩ. Andũ aya me thĩinĩ wa hekarũ, me thĩinĩ wa kĩgongona, no nĩ marahoya ngai ingĩ, marainamĩrĩra riũa marĩhoe marorete na kũu irathĩro, nao arĩa angĩ mararĩrĩra Tamuzu na harĩa, mathire kuona arũme kanitha. Bwana asifiwe sana. Marathara na arĩa mena thuti njĩru na njerũ. Aya nao rĩ, marainamĩrĩra riũa marĩhoe, na nĩ andũ 25, nĩ gĩkurubu kĩnene. Nĩ arĩa nginya mendaga gũthomwo moko, atĩ ũngĩkorwo na raini ici ithatũ rĩ, na ĩno ya gatagatĩ ĩkorwo ĩ nguhĩ hanini rĩ, ĩcoke ĩkorwo ĩno ĩngĩ ĩthiĩte ũguo rĩ, we nĩ ũgatonga. Ũngĩkorwo ũkĩ-, andũ a Ngai, maũndũ marĩa marĩ thahu nĩmo tũnyitĩte. Tũraingĩra thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jehova, no nĩ tũtitikanĩtie ngai ingĩ. Nĩ tũkuĩte ngai cia mĩhianano. Na rekei ndĩmwĩre gũtirĩ andũ metĩkĩtie ũrogi ta Akristiano, na nĩ mũgwĩtĩkania nani, korwo mũrĩ akũre mũtingĩtĩkia ũrogi, korwo mũrĩ akũre mũtingĩtĩkia roho wa gũikĩrio. Korwo mũrĩ akũre mũtingĩtĩkia roho wa kũhoerwo ũru, wacha waombe vibaya wenye wanaomba. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ andũ a kũrathimana, atirĩ bũrũri tũrĩ andũ a kũrathimana. Ngai Niĩ ti niĩ njĩrĩtwo hurunje thũ na njĩra mũgwanja. Nĩ ibuku riugĩte Ngai nĩ akahurunja, ũguo nĩ wĩra wake. Ni kazi yake. Niĩ ndingĩona time ya gũkũhoera ũru. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ ũrimũ wa hali ya juu. Nĩ graduate, si ũrimũ. Andũ me kanitha-inĩ gĩkurubu no marainamĩrĩra ngai ya riũa, marainamĩrĩra ngai ya bendera, marainamĩrĩra ngai cia gũthoma njata. Inyuĩ nĩ mũgũkĩra. Tũtumia tũngĩ natuo tũrĩa tũikarĩte kũrĩa kanitha-inĩ ũguo na miniskirt, twetereire ta musu. Ugai amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũkũmenya ta musu nũ. Eheriai maũndũ marĩa marĩ thahu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩgetha twĩrathimĩrwo nĩ Ngai. Maitho-inĩ maku, matũ-inĩ maku, ona rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Na andũ matige ũrimũ wa kuga mahoerwo landlord ndakamone. Maiye indo. Lipa nyumba za wenyewe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ matige kũhoya ngai cia riũa. Andũ nĩ matige gwĩka maũndũ ma me thahu. Na hau nĩ tũgathoma kaũndũ kangĩ karĩa Roho wa Ngai egũtũteithia. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya. Ngai nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ mũno me thahu. Tũrekere no tũthambie tũtherie. Nĩ twĩhokete mĩhianano, tũgĩtuaga tũrĩ o thĩinĩ wa hekarũ yaku, no twĩhokete ngai cia riũa. Ngai tũrekere nĩ kwĩhoka mĩhianano. Maruo maingĩha tuonaga no mahũra ma ndaimono. Kĩgeranio gĩaku tũtigĩkũranaga. Ngai tũteithie no tũhe roho wa gũkũrana nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai tũteithie no tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu tũrĩ mahoya-inĩ ma bũrũri Mwathani. Jehova, twehererie maũndũ marĩa marĩ thahu, marĩa maratũma mahũra manene monekane bũrũri-inĩ witũ. Tũrekere Mwathani, tũrekere Ngai. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa othe mangĩruta sadaka ciao, kũrĩ arĩa othe mangĩruta mĩhothi yao, marathime tu tondũ wĩ Ngai. Na tondũ wa magongona ma tirĩrĩri bũrũri, Ngai rathima wĩra wa moko ma andũ aya, nĩgetha mamũkĩre hinya na ũtorania wa ũthamaki. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ariũ na aarĩ ithe witũ tũtikĩonanei gũgĩkĩa nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na ibuku ritũ rĩa Danieli. Na tũkĩririkane mweri ĩmwe nĩguo tũkarĩkĩrĩria mahoya maitũ ma tirĩrĩri bũrũri, na hĩndĩ ĩyo mweri ĩyo ĩmwe nĩ wega kũgĩa na igongona rĩa mũtirĩrĩri bũrũri rĩa kũmomora na rĩa kũhanda. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.